Aca, ti mũthemba aca. Mũno. Ũnyonete nĩ ũtomonete. Bwana apewe sifa. Let's appreciate our daddy. Tukirwo nĩ aringwo nĩ mũthi yani maikĩrio tear gas rĩ, nĩ acokire kũringwo nĩ mũthigari, akĩringwo kũgũrũ na agĩcoka akĩringwo kĩongo, no injaria kĩrĩa kĩongo nĩkĩo gĩatũmire nĩ agĩire na crack kĩongo, kĩrĩa gĩatũmire aure thakame thĩinĩ wa kĩongo, thakame ĩgĩtukana na tombo. Hau nĩho twaruzire Brian, na nĩ ruo rũnene mũno tondũ ciana ici nĩ ciretia haki yao, na tondũ matirĩ na mawĩra na nĩ andũ athomu rĩ, president, ĩtĩkĩra tu kũmathikĩrĩria nĩgetha rĩrĩ mũikare thĩ nao mũhote kũigua. Mũthenya ũcio kwarĩ mũthenya wa maandamano, 25 Wednesday, mũthenya itakariganĩrwo maishani mwangu. Nĩguo ndahũrirwo thimũ ngĩrwo atĩ mwana wakwa nĩ aringwo nĩ thigari, atĩ nĩ ahũrwo nĩ thigari. Anafanya biashara, business huko, wako na babu yake huko. Nĩguo ndahũrirwo thimũ ngĩrwo atĩ Brian ameshutiwa. Sasa ah, kuniambia ukweli, kaniambia ati Brian amegongwa. Nika Ndingĩenda thirikari mũno makĩria kĩhoto kĩa mwana ũyũ kĩoneke. Thigari ici iraruta wĩra ũyũ wa kũhũra ciana, rũciũ nĩmo magakorwo na ciana, na ndĩgwĩciria mũciari no aigue wega rĩrĩa aiguĩte mwana wake nĩ mũhũre nĩ thigari agakua nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra kĩhoto gĩake na thimbo mũtwe. Ĩĩ, akĩmũringa na thimbo mũtwe nginya mwana ũcio akĩgĩa na crack, akĩgĩa na internal bleeding nginya arakua. No nyende mũthigari ũcio oerwo hatua ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũndũ wa kwenda wa gũkosi gĩkuũ kĩa